Mendekithia ma ministry ya kigina matanyite kunyihia kigina kiria githiaga kuri thirikari cia kaunti kuuma ciringi mbirioni 314 mwaka-ini uyu wa mahuthiro ma thirikari kinyagia mbirioni 310 mbajeti-ini ya mwaka wa 2019. Kaunti ya Nairobi ikiamukira ciringi mbirioni 15 ikirumirirwo ni kaunti ya Turkana, Nakuru, Kilifi, Kakamega na Mandera, o imwe hari kaunti ici ikiamukira ciringi mbirioni 10. Kaunti cia Laikipia, Tharaka Nithi, Elgeyo Marakwet na Lamu igitanywo kwamukira kigina kiria kinini makiria. Atongoria a kuuma gatagati ka bururi makoretwo magitetia ati kaunti cia gicigo giki itikoretwo ikiheo mbeca iratwarana na mabataro na uingi wa aikari, indi ona riu kaunti ici nyingi ciacio itanyitwo gukamukira ciringi mbirioni 5, o tiga kaunti ya Kiambu, Meru na Murang'a iria itanyitwo kwamukira gatagati-ini ka mbirioni 6 kinyagia mbirioni 9. Kigina giki gia kaunti kigaitwo kuringana na mutaratara wa keri wa ugai wa mbeca cia muingi uria ni uthingatithia wa uingi wa andu, uiganania, ukia, wari wa kaunti, uigiririku wa mahuthiro ma mbeca cia muingi hamwe na uthii wa na mbere wa kaunti. Handu-ini ha Inooro TV, gitagwo Harun Njoroge wa Maina.